Ihinda iraya a Kenya makoretwo matekwamũkĩra passport ciao nĩ ũndũ wa kĩrĩa minista wa ũgitĩri augĩte nĩ kwaga kwa macini cia kĩrĩu na cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhotithia rũhonge rwa thaama gũcabithia passport kwa wĩingĩ. The kind of equipment, facilities and funds that have been availed to this department were low over the years. Kindiki augĩte atĩ rĩu thirikari nĩ ĩhotete gũcabithia passport makĩria ma 80,000 iria orĩtie ene macigĩre. We have in our possession at the moment 87,574 passports. Many of them produced a week ago. Nĩguo kuonania ũgarũrũku wa mĩkĩre ya maũndũ rũhonge-inĩ rwa ũcabithia wa passport, Kindiki augĩte atĩ mũndũ arĩheagwo ihinda rĩa mweri ũmwe gũkorwo agĩrĩte passport yake na acererwo kuoya na thikũ icio akahũrwo faini. And they will pay a penalty for causing us to spend money to print passports which they are not collecting. Nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo magĩtia na kwamũkĩra mahaki, akiuga atĩ mũtugo ũcio wa kũheana na kwamũkĩra mahaki nĩguo ũtũmĩte a Kenya makorwo makĩherithĩka ũheani-inĩ wa passport. And I did say that we will clean up this place. We will get rid of all manner of characters and criminals who are marauding here and turn this place to be a crime scene. Kuma rĩu Mũkenya aihũria passport arĩ mĩamũkagĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njambi Wanjaũ.